Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Deputy President Rigathi Gachagua kĩroko kĩa ũmũthĩ akĩaria na nyũmba cia mohoro kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ akorwo akĩmũrĩka ndeto ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa njĩra ya kĩriga kĩa Jeff Mwathi. Before ngoro ngĩkũmenyithia ũrĩa Rigiji agĩkorwo akiuga in that interview, mũtumia wake Dorcas Rigathi nĩ arakorirwo nake akĩyumĩria agĩsupport hashtag ya gwetha kĩhoto kĩa Jeff, hashtag justice for Jeff na kũnyitanĩra na Kenya on social media arĩa marakorwo magĩtindĩka hashtag ĩno ya gwetha kĩhoto kĩa Jeff. Mwena-inĩ wake DP Rigathi wa Gachagua kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ agĩkorwo akĩaria na nyũmba cia mohoro kuma gatagatĩ wa bũrũri na nĩ akorwo akĩhutĩrĩria ndeto ici cinyitĩte thĩng'a ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa njĩra ya kĩriga kĩa Jeff Mwathi, saying nĩ akinyĩirwo nĩ ndeto ciĩgiĩ gĩkuũ gĩkĩ kĩa Jeff Mwathi and all the situations surrounding how Jeff came to pass. Nauga atĩ he is also aware investigations nĩ irathiĩ na mbere. DP nĩ akorwo akiuga ota Kenya arĩa angĩ ena mwĩhoko atĩ ũma nĩ ũgũkorwo ũkĩmenyeka kuona all the situations iragĩ surround ũrĩa Jeff agĩũkire kũhurũka, na akorwo akiuga atĩ Minister wa Interior Kithure Kindiki nĩ arathiĩ na mbere na investigations, na akorwo akiuga atĩ he believe minister ũyũ nĩ agũkorwo agĩthiĩ na mbere na investigations ici na ikorwo igĩkinya to a point where ũma ũgũkorwo ũkĩmenyekana. Ririkana DCI nĩ ĩkorirwo ĩkĩrekereria Ndumiriri on the investigations ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa njĩra ya kĩriga kĩa Jeff Mwathi. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra video ĩgagũkinyĩra. Thank you for watching this one. Tucemanie in our next one.